Urimwega ni dako nyitoge ni gatho cia mwanya ni tondu wa gucagura channel ya Wambui wa Mwangi. Na kimya kia muthenya wa umuthi tutigitie broti nini muno kuri uguo mwena wa matu ta kambuni ya gutherema real estate 50 by 100 turakwenderia 250,000 na tugagwitikiria urihe ciringi 100,000 icio ingi tugakureka urihe na mieri itandatu. Ndugitikire kwaraniria na director witu Mr. Waweru kugerera na mbira hitukira maguruini ma screen yaku. Chano ya Wambui wa Mwangi kurumirira aingi anyu aria makoretwo magitwira ni magite andu ehokeku andu ao kana andu aria marigainie kana kambuni ina wigiririki ingihota gugwakira nyumba ite mbeca ciaku ite kuhorokera kana hatari na risk ya mbeca ciaku kura tweka due diligence ito turonire kambuni ya Mjengo Flexi Limited ni kambuni njega ina wigiririki tondu kambuni ino kiria mekaga ri maragwakira nyumba we wina kamugunda urigitwo gwika atia nako guku bururi ni witu wa Kenya Nairobi jawa bururi na ni majawa bururi tondu ni makite nyumba nyingi muno UG na ni turi gutwara iria makite ku bururi wa UG ni getha ugitikie so kiria mekaga ri okoro ni foundation ire magakwira foundation ino kuringana na tiri waku ri ikuria 100,000 magaka foundation okoro wi bururi witu wa Kenya magaguikiria bisha wone akorwo wi busy wi guku Kenya na akorwo wi bururi waja magaguikiria wone kana uguka mariki foundation magakwira riu nitwarikia tutumire 100,000 iria tweranire nigetha mathie the next step so uguo ni kuga atiriri urihaga wiro ria murute ndurihaga niguo wiro urutwo urihaga wiro ria urutito na uguo ni kuonania mbeca ciaku itingiura tondu already mabite magaka na ciao koguo wiro ramariha wiro ria marutito mugeni uria turi nake muthenya wa umuthi aranjira thutha wa maundu maingi mahapenire kwa umuciri ekoriria akihikio ni muici na muici uyu ahuranaga ngita nginya mutumia wake amwiroreire na maundu mangi maingi mathire makihapenagi muturireini wake jitikiria tumunyite ogeni na nigetha tuigwe rugano rwake karibu sana. Okay, hamari twajitagwo Faith kuma mwena wa Kiambu and rugano rwakwa rwanjiririe o unini ni ngianjiriria gukura ndareriwo ta ciana iria ingi no tugikura uguo ni gwakoragwo na haro muci cia kuhurwo ni muciari tondu baba witu uria join baba witu ndaikaraga guku akoragwo Nairobi wira okagwo mwisho wa mweri tari ngi thikwi mwe thikwi igiri so twaikaraga na mami witu no mami witu ni agithiaga uguo irabu-ini okaru kiria hwai irabu guthii uguo atia ni ameragia yes ni athia tari ngi kunywa njohi noka hwai-ini brother yakwa uria mukuru ni akoretwo arikia cukuru na agathii riu nii ni ndatigitwo ndi munini kau kage ni kanini fio riria mami agithiaga uguo ni agithiaga goka nyumba tondu ni ya sitting tu na bedroom gakinyingata na ni tondu ndaritie na andu ngona tari nie muremi muno nikio wahuragwo nikio tari ngindahuragwo na hindi ino urahurwo urahurwo atia harwe hana atia no urahurwo na ki kuhurwo tari ndirikanaga muthenya umwe iria riuma ciringi 23 ciringi twendia ikiura twahurirwo tugitwarwo nginya borithi kuhurwo yani azina urahurwo ukarĩo nginya na magego ukahurwo mwiko ukaunĩka no ũndũ wa gĩbaũ kĩu ũkona haro ĩyo nĩ too much no niĩ ndonaga tarĩ ũrĩa mũndũ angĩpanishwo kana kũhũrwo azina tondũ wĩ mũremi rĩu rĩrĩa twathire kĩndũ ta kĩu rĩu rĩrĩa gwagĩthire ngĩrĩhia class 8 mami nĩ arakĩona ona niĩ ndĩkĩrĩ mũnene nĩ gwathire ũguo haro icio cikĩingĩha kana agoka e mũrĩu akanyingata ndathiĩ rĩu kĩrĩa ndonire kĩhũthũ nĩ kũ ndacemania na mwanake ngamũria wĩ mwega ngahoya namba hwainĩ niĩ ndaingatwo nĩ mami tondũ nĩ anyingataga ngakĩhũrĩra mwanake ũcio ngamũria gwake nĩ kũ kĩ rĩu mwanake ũrĩa ndathiĩ gwake obviously ndangĩ ndarĩgĩ tũtirĩ gũkoma ta brother na sister nĩ gwagĩthire ũguo o ngĩherithĩkaga ũguo ndaera ta rĩngĩ relative akauga akerwo nĩ niĩ kũrema no cũcũ nĩ anyitagĩrĩra mũno tondũ nĩ angĩaheire gwa kũrara no rĩu ahe gwa kũrara mami amenya ndĩ kũu
nikure hevurugu anegeni amunegeni agakore yani ngekora yani ni ndiramureherera ngino nake haro hede de dauma classit dari na kidu around 12 years kai 12 years ni ngwa beti gothi kwa thuri eh kwa romeani eh na ndakomago muthe taringi muthe ngakoma noyo tondu ndiramenya menye ndirenda menye weakness cia kwa ngathi kuri uri ungi ugo niguo ndakoma ndakoma na different people na ni hena kindu megukuhe hinde yo acha hatide kana no gwakurara no gwakurara ni tondu ndigukiuria I na mundu rumi utangimuhoya bia ndangigikunengera na tondu ni ningitwarire rucini gwakinya ndacoka mucii mami ndakiri na uru na ni hinde yo ngathi ngaikara ngageterera hwaini ni wagithire gukihapena guguo kina ngiona riu mucii ni kurarituha ngithie muthurwa ndarutaga wira ngaheo na commission ni mwanake ungi endagia iratu na migathi ndendia kindu akaheta ciringi 20 hwaini ngetha mbira ku bafu cia kungagura kinyatha kana t-shirt ngekira ngathi hau tea room hari na irabu cietagwa Jerry City na Finas nikuo nguthi nyingire okorwo ni nguona mundu wa gugikoma nake gukoma nake akandiha kana rimwe ngakiaga kurihwo tondu ndiri ni marakiona ndiri o mwana ndaga ngathi ngaikara thi kirabu kuu ngaikara nginya gukie hindi yo inatumia katuigana hindi yo ni ndauma classit ndina riu ndina kindu 13 hau uguo 14 so o uguo niguo gwagithire nginya ngiona nyingi ti wega ndireka ngicoka mucii ndacoka mucii mami ngikora no uria ri muthenya umwe akinyingata githie gacira-ini katageragwo mwe yani azini tariu gicagi-ini he gacira karia gatageragwo ni andu aingi kiuga reke thingaririe na guku tondu riu nikuo itekuonekana ni andu he tiri mundu nguhe thina wakwa thie njikare ndi kana guku thikarite uguo muthuri umwe akihetuka bara-ini akinjuria kairitu ni kii waikara haha ni kii urarira na ngimuhe thina wakwa kimwira nie ni ndaingatwo gwitu na ndiri kundu ndirathi no dress iria guthie Murang'a kuria baba itumite tondu kugu tiri mundu kumenya kuria ndathi akijuria ni kidra fatarange mwira no 200 tu hau niho anjirire ni kuhe 200 no kamwira hete twambire tugikoma nake hinde yo hau o mahutini ee aha ni muthuri wari na gwake ee ni muthuri wari na gwake tondu twacoka kinjira ati hake ni hanene nene tuthi uguo ni guthi kundutira mbia agithie riu akiheaga story na mutumi wake ni araciarire ngake no ni guthia ndutire 200 me nyumba ngimwira sawa ni athire na agiuka na 200 no ni ngitwambire kuingira mabebe-ini agikomanani ringi na no ni ndathire Murang'a ndathi Murang'a sister ya baba ni ajaririe wira wa nyumba kuru ndandikirwo ni pastors na njikarangite kuu ni manjuriri kai itari gwitu tondu ndiaragi cia gwitu kana ki ngimaherugano na makiari na mami witu mami witu akiuga ihi ona ndari na uru na nie ndangithura ati thii gwitu ngacere so ni ndakinyire ihinda ngirwo ngithii ngimacerere ndathii tondu ndamenyerete fairness iria na kwaga gwitikirika ri ndaingiriri nguo githi guikara na kuu nja gwitu and ndaingiria we oka tondu ari kambiri okire akiuria no ugire nguo icio cingirie nyumba na gicitenja so ndanjiririe o guthie na mbere yani hindi iyo ni ndakiirwo gwa kurara no riu ndingikigia ma neighbors tondu nyingi amenya ndoka kwang'ania iguka haro na kurua mucii ucio so ndanjiririe o guthie na arume acio ndio ndikiri kairitu kanini ndikiri ona figa ndi tena mwanake wa kunyona hindi iyo ri ni kwenda gukorwo nani ni ndagithirie uguo na ngigia ihu no ihu riri ndagia ri ngucoki thutha hanini hindi iyo ndirakoma na andu aya kwi andu aya mokaga makahenania kamiti prison ndaririe ni he umwe wahurire na tukianjikwari nake na kikorwe na murata bado turari nao kuu thiini riu mariri na ni akoretwo uma
ona ke nituonanite nake mugakomania e no umwe murata thene atigwo thini so riria nie ndagire ihure ndiamenyire niriao tondu ngikomana na ndu ike and gi higisanirwo ngwirao soso hindi soso ito hindi oni athamite agaikara na aikaraga na ivasha gucokithutha hanini ri wero ni pastor wino kyokageithanie kwanyu wakinya ri ndugucoka kwa pastor hindingi ndiacokire tondu riu ndiakanitio okay no ndonire guthie kumahe thina wakwa na nie ndiroi kuyaria azin here no no tondu nguona tukuhuthia tokuona riu kwira mundu azin ni ngomete na andu ingi ekuona we wi mumaraya wehe kindu agite kiuguo okay riu ri ni wagia nda ni watukanirwo kwira e ni yao na nguikara atia tondu riu ndi thaici ndi na ndari ndigwiciri kwi mwanake ukunyona riu uria ndirahianaga ndi na nda na mi ndikunjitikira bado na ndiu ni ria ndiu no ingira ni ya ngania riu kindu ndekire ndathire gwa cucu witu ni anyamukagira tugikara nake thiku cigana ona ndoka gucera gucera mucii no ndingi ararire ni guka kamwira mami arakarite ngauma ngathi ni gwakinyire muthenya uyu umwe wari thiini kamitiri kihurira thimu akinjira thi ndimuone githie kumuona ndacoka ri ndagerire gwitu kwina tata waikaraga hau haitu na nie ngitiga riu ni ndathiaga uria mundu akoragwo na peer pressure ya kuheana rugano e ndi na ngania ni arandeithia muno ni andu magira mbia ki and riu we tata kumbe ni oire namba ya mwanake uria so nda soka gwi cucu witu ri mwanake uria andumiire ngiri thate e akinjira njikarira na BC wakinya ni ngagwitia ndabatara ngikara nacio 2 weeks akinjitia ngimutumira ci thate akihurira thimu akinjuria kumbe no wikare na mbia na niguo njira wina thina muingi ngimwira tondu riu mbia icigi niwe uranjirite nguigire na ndirabati gucihuthira anjokeiri mbia iria akinjira ndakuhe mbia icio uke Nairobi wikare guku kaha west ni ndirikororaga na mwana waku o riu ni waheo nginya mwana ehe ogeto ndirionada okay riu riria anti yakwa iguire uguo ri tondu we wathire kumwira riu ni ndathingi na ndamwira hahurire mwanake uria kimwira ehe urateithia faithi na ni muhiku ni ahikirio ni mwanake uria birthday yaku agake mwanake ucio agitiniria hau kundeithagia akihurira thimu akinuma no cio gikorwo ni twarikani nake so ni ndacokire kuhurira mwanake uria birthday yake kimwira ni wandiganiri ngoragwo guku njikaraga guku na ndagire ihuri aku ndirendaga gukwira ndirendaga kwikari no riu ndirona tuikare na agiuka riu riria okire ri kuria mucii ni twatiganite riu twahitani na mami fio tondu kundu anjikirie nginya thagiri nikini ngimwekanire niguo aguikirie thagiri hena kaundu taratwira mamu wanyu arakaragwo wothe niki actually akoragwo na machungu fio fio ndona thaici itangikwi yani itangia gutaririe mbere ya atiriri akoragwo na machungu niki wagereria wageria kuririria ri tondu andu aitura matirigagwo wiragwo thina niki okay he ige he hindi ndathiite uguo akahura kande magina na banga guoko mutumia wa itura njoya ndwara borithi ri mami okaugire matingiikara maria atumia ri nyumba no nie ndiamenyire uguo ni kuga atia ndiataukiirwo hindi no ndagihundi ina mieri itano ri ndokire gucera mucii muthuri uyu eguku ri kinjuri ni urageithiri mamu wanyu kimwira aca ngimwira nie ndikwenda ndukanjuri cio uria nyingi tondu nie ndikwenda kiharanio guku muthuri uriku uyu riu baba witu okay mami hau ri ni warakaririe akioya thamo ciakinjikiri ucio akimenyita akioya riu njiko akimiikia ucio no mami okay nie nani ngimiikia gitiini so nie ndatigire giti gikihia ndoka hindi no nie ndokire kuhika ri ni nderire mwanake ucio ndugatinde ukira mami ona ngithi kugia mwana tondu ni augite nginya ndikana muciare
riria ndatwikire ni nguthi kugia mwana ri ndianyitirwo ni ruo no guthia ingithie kurorwo ni ki ndiraigua kindu ngithie ngirwo mwana wakwa ni munogu na ndina emergency ya operation so ndamwirire ndukahurire mundu gwitu tondu ta ringi mwana uyu ndegu survive mami ni augite ndikana muciare na ndiuyu ni atia guguthi na mbere na tondu ndakiroragira tu story ni ndaiguaga muiguithania I ndarĩ na bia mũno atĩ ta rĩngĩ kĩndũ nĩ gĩgũka kĩni happening rĩrĩa ndatwarirwo thiĩ ta ndona kwanza manyamũ macio ũrĩa mahiana nĩ ta ũrĩa wona real movie ũkona ta rĩngĩ ũkuma wĩ mũkuũ ta rĩngĩ ndũgũ survive rĩngĩ ta rĩngĩ mwana waku ndegũ survive no Ngai no mwega nĩ agĩtũteithirie tũgĩ survive tũkiuma rĩu nĩ mwaikarania rĩu na mwanake ũyũ na twaikara wega ta mũthuri na mũtumia twauma twainũka-rĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire wa gwitũ no nĩ twahũrĩire cũcũ tũkĩmwĩra ndagĩa mwana ndagĩa kairĩtu na ndagatua kwa mwanake twaikaranga mwanake nĩ anjĩrĩirie gũkorwo na tũ weird things niĩ tũkĩhikani nake rĩ endagia botiki rĩu twaikaranga na mwanake rĩ nĩ atuĩka rĩu ndaroka ũrĩa arokaga nĩ acereirwo nĩ ndĩramwaga kumbe mwanake nĩ acokire ũkora-inĩ and ndamenyire nĩ acokire ũkora-inĩ okĩte mũthenya ũmwe akanjĩra atĩ nĩ gũkwandĩkithanagio Al-Shabab na nĩ ekwĩragwo andĩkithio rĩu ngĩona ena ngangi ĩngĩ ya na gũkũngũra ũgoni nĩkuo atindaga so nginya wĩra ũrĩa arĩ nĩ aũteanĩirie and o kahinda kau rĩ rĩu mwana no arathiĩ agĩkũraga ĩ mami akĩhũrĩra thimũ tũkamba kũnyitĩrĩra hau mwanyu wa kũhũrĩra thimũ tũgĩcokereria rĩ nĩ ũgũtwĩra ekuga atĩ ndũgathiĩ kũraya ĩno nĩ channel ya Wambui wa Mwangi ikĩreka-inĩ ritũ rĩa kerĩ njĩtĩkĩria tũcokererie rũgano-inĩ so mamu wanyu nĩ akũhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arerira mũno kũringana na ũrĩa ndimwaragĩri nĩ aiguire nĩ ndaciarire mwana we nĩ atigire rũmena rũrĩa kana no njoke mũciĩ tũthiĩ twaranĩrie na ngĩtĩkĩra no kũringana na niĩ ũrĩa ndaikaraga mwanake ũrĩa nĩ aregaga gũka na nĩ ndamenya nĩ mũici rĩu ndamenya atĩa nĩ mũici we hĩndĩ ĩyo anjĩrire ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa kwandĩkithio Al-Shabab rĩ ndamũthingata tondũ nĩ okaga na tũindo ngamũria rĩu nguo ĩno rĩ nĩ ĩroneka tarĩ hũthĩre kĩ thimũ ĩno ĩroneka ĩna marĩtwa ma andũ nĩ okire akĩnyumbũrĩra na rĩrĩa amenyire nĩ ndamenya anjĩrĩirie kũiyaga rĩu nginya ndĩho ta rĩu okorwo nĩ ngete kũhũra na ndĩho ona kwĩ mũthenya we ndamakaga mũtwaranĩte nake ũguo nĩ ekũhũra na ngeta so niĩ ndanjĩrĩirie nginya kũigua guoya ona ndĩmwagĩte nyũmba arega gũka ndaigua mbu kesiri tokorwo nĩwe woragwo ta rĩngĩ rĩmwe ngamũhũrĩra akanjĩra we ndo ambe ũtige na mwenzangu ndĩarathwo na gũkũ so ngĩanjĩrĩria gũkorwo na bia ĩrĩa rĩu ndĩroragĩra thĩna wa mami rĩu ĩno nĩ bia ĩngĩ mami rĩu so rĩrĩa mami ahũrĩire rĩ ndaeciririe tu gũthiĩ mũciĩ twathiĩ tũgĩikara nake tũkĩarangia hĩndĩ ĩyo rĩu mwana ena mĩaka mĩeri ta kenda ũguo ngĩkĩona nĩ wega tondũ ona kũrĩa ndirĩ na thayũ rĩu njoke mũciĩ ngĩthiĩ ngĩoya indo ciakwa na ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ twaikaranga ta mĩeri ĩrĩ wathiĩ ũyũ ndegũgwetha aca ndekũnjetha ona ndakũhũrire thimũ ona ndoĩ gwitũ nĩ ahũragĩra thimũ but nani nĩ ndonaga rĩu ona twacoka nũĩ hatirĩ tondũ rĩu mbia ciokora-rĩ cithiaga no cirĩcoka ta rĩu ona nĩ egũthiĩ eke kĩrĩa ndiru ya ngiri twendi no egũthiĩ ciothe karata cithire ndarehaga ona kĩ mũciĩ ona atũrehera mũcitĩre obviously no gwĩkĩra twekĩraga ta rĩngĩ nguo no azin gũikara maica mega hatiarĩ marĩ maica ma hahũ nĩ maica ma hahũ tondũ rĩrĩa waga mũndũ aigua mbu ekũhũrana nginya ngeta yani muge mbu inyuothe hau wona akĩhũrwo ndũkwenda mũndũ waku akue no ũkũmũiguĩra tha rĩu nona mũndũ ũcio ona ndareiguĩra tha rĩrĩa rĩu mami anjĩtire rĩ twaikaranga mĩeri ĩrĩ rĩ akĩanjĩrĩria rĩu nĩ bunjo tena niĩ ndĩna stress cia nĩ ndauma Nairobi mwana ũyũ ndarĩ aramenyera gũkũ gĩcagi andũ mekuga atĩa
nguo ciagia ndoro cia mwana na ndirahota kuhura ndacirinda ndo ciguikara nginya wiki ndona mami riu nianjiriria nyingi kiria riu niarathi uguo ni kunyuma irio ri ndathi ndanjiriria gucari kwa guthi kana kwa mundu ngihikia na kiria ndonire kiega ni kuoya thimu ningeci namba ngatuma tu message uria ukuhurira twariria nake ri twari nake niwe ngwika ati tu gwanjiriri kumucit shock na twendane nake na ni gwagithire uguo ngigeci namba na ikiingira kwi mundu mwega na tukianjiriri kwari nake kia have kuthia nginya gwake kumumit na wathi muthenya wa mbere watuma ka message akwira uka tucemanie ri wathi ni wamwendire kana ona ndwaroraga kana riu ona ndirarora ati kana ni tukwendana nie bata ni ndona ni kwega ni mwega na ndagikinya kuu ngikiona ngai ni akindemera njira tondu mwanake ndarakinywa njohi ena wira mwega ti toria muici ona ndaracererwo aragiuka tha imwe tha igiri mahinga wira nari mugithi ni anji kunyonania na andu ao aria me hau around ni amenya wina mwana ndiatigaga mwana tondu kuringana na uria nie ndareretwo ni ndokire ngienda mwana wakwa biu so ndiamutigaga handu ndirathi riu mwanake uria ri ona ngithi gwake kwari na mwanake waikaraga kuo amwingatire ni undu wakwa tondu ni akigia family no ti ati ni kugia nie ndirenda kumwoni ndi desperate ni guthi ngacera ngauma ni gwagikinyire ihinda akinjira nduka umenye ndukagia ihui tondu mwana uyu nona mieri ikumi uguo ni hindi aratamba ni munini kikimwira sawa na tondu kuma nie ndi mundu munini ndiri ndakihuthira family planning ona ndiahuthagira condom ndiri ndagia mukingo ndiri ndaeka ati ndiri ndagia ihu so ndingietigirire athii kiria ri athii wira ni twatigaga riu ndarara muthenya umwe thiku igiri ri ni kuinuka ndainukaga kamwira amenyete ndina thina gakorwo ni ndainuka riu riria gwakinyire ihinda kwi February ngiinuka ninite ta wiki ithatu ngimwira ndina ihu o kumuthima nyonekana no akirere ngimwira ndina ihu akinjira ni anegenire no akinjira ni sawa no na nie ni kumuthima ndamuthimaga after wiki niguo ndeyuririe kai kurathia atia ndiragicererwo niguo ndanotire niguo ndanotire ndina ihu kihurira mwanake uria akiruga na akinegenia kinjira gwakwa ndwirigite koguo nonga kindu urataimaga nonga ndaga kunyingiria box uguo nigetha twendane kana nguhikie nokorwo ni ukwenda twendane ringi urute ihu riu ngimwira ni sawa na in fact ona ndari ndirirute no kwi murata wakwa wakagwitwo muthenya ari best yakwa na rimwe atukoraga toro ngimwira riu muthenya umwe agiuka kinjira thimu yake ndiri mwaki ndimwikirire thimu mwaki tondu soketi ciari njihuru methainä rä ngiona ndimutwarire bedroom yake niguo ndathire thimu yake ngithiä bedroom ikihurwo ndarora namba kona namba ä no nä ndimiåi gwikaranga rä niguo ndonire namba ä no rä nä ya må ndå å rä a waku na no igua må ndå å cio rä u å cio må gä thi kä riguo rä u å yå rä nona ndarä oka gå kå gwitå rä ona ndoä gå kå na gå kå mamenyanä ire kå kå rora kä rä a thimå yake WhatsApp arahå ra nginya mbica ndä rauga nä ihu ndä raruta kumbe ahå rä te nginya mbica atä ona akomete ha gä tä-inä gå tirä thibitarä arä niä ndä rauga ndä thibitarä we no mbica arahå ra tå kä negenani na hau nä ho twatiganä ire na må ndå å cio na hau ngä tua matua ma kå rera ciana ciakwa ngiuga rä u ndikå rora må ndå kana andå mekuga atä a na ndikå ruta ihu rä rä ngä anjä rä ri rä u gå cari ciä barå a cia kå hå ra nguo ciä barå a okorwo nä kå ruga gå ikarä ra na må ndå ciana ngakä rä hwo na rä u hä ndä ä yo tondå rä u nginya nä ngå kanjiare kahä na ndagaciera rä ndagatuire baba å yå witå no rä u tå takinyä te hau ha gå ciara rä hä ndä ä no ndoka na mwana å mwe rä må ciä rä
mami kwe hindi nigo TV cia umira muthuri uyu ni okite riu uyu baba uramwita muthuri uyu niki ni baba wanyu muguciari kana mamu wanyu ahikire na inywe riu ndokire kunoti ahikire na ithe oh no for me ni ndimuhete respect ya baba ito kuzi ni wenderetwo nake mwite baba tia kumita muthuri uyu aya riu okare go TV cia koretwo cia umira akihurira mami thimu akimunengera mami akinengera thimu akinjira uka handu hana wigire mbia cia go TV githi riu tondu ndiramenya cocora iria anjiragira redia actually ndio ini kuri ni no guthi ndagithiaga ngikora ndaingira nginya kirabu na nikuari akingurira soda na nginywa wega muthenya uyu ngi nie ni ndamenyerete ni atuheaga mbia githi na tondu ngiri na thina obviously ona ndi mwana ri ni atutwaraga supermarket tukoya indo haya ti okorwo ni egututigira mbia tugakioya mbia so riria anjikirie anjirire rucini ru akiuma ri akindigira 300 mami aumire na thina akinjira rehe mbia icio muriaga mbia mutathukumite hau niho riu ndamuririe ati wanjira ndehe mbia ciake muria ndukenda kundirikania maundu mwana korwo namo muria mbia mutathiginiire ki ngimuri ni iriku ciiguthiginira ndukandirikani maundu mwana korwo namo hau niho ndakire kunutira augaga twakoragwo na mundu rumi uyu baba wanyu riu akinjira ona ira murari kirabu so ni okire kuga turari kirabu na nie gutiri undu to cio ndiarite gikinengerwo kiria gikineana mbia ciene na riu hau niho ndokire kunutira nginya uria ugaga borithi tutingeikara turi atumia eri hau niho aminaga turi atumia eri nyumba iyo we ni mwakoragwo na baba wanyu ona ndire ndeciria undu to cio ni aria kuringa itheru actually ona juwi ucio niwe baba witu nie ndamenyeire hau ti baba witu riu gwagithi uguo ri so riria ndagiire mwana ri ni ndeikariri ndagi ihu ni ndamenyire riu no ndeikariri na ngianjiriri kuhuragira andu nguo na mwana agiuka githurano gia 2017 gaka kanini kwi Friday gaka kanini nikiendaga gukoma kwari thaa 7 cia muthenya githi gugakomi ndauma ngiaga gaka kangi kanene kari around 3.5 years ndoka gukarora ri ngikaga ngirwo ni ciana ciari hau maikuruka na ng'ania njira ino nie ndaikuruka na njira iyo ndathire biu ngiuragiriria mwana na tondu ari mudrume ndatuikire yani desperate ni ndirathingaga hinya riria ndacokire ri ndiaririkanite hau uguo he kinyumba gitaikaragwo kumbe nikuo mari riria ndokire ngitatumia ngiciria kugera njira ingi niguo ndonire mwana kimuria mumako mwanake akinjira ona tutiuma nake ngimwira atumia manyo na makinjuri ni uramuona riu mekuraihu ngimera akinjira rehe mwana itiga kumuriri ciuria naku ndoya mwana ri mwanake anjiriri kuribariba maguru so mwana ni aripitwo o hau niho ndarekeire ari 3.5 years hau niho ndarekeirie mwana na mami witu niwe aumanire na kambi kuzi ari o gicagi kimwe yuka akioya mwana magithi magikora mwana ni muripe magithii thibitari magithii nginya borithi so ndacokaga guthii afterwards ndagia hinya and ni ndati riu meciria maingi mari azin uria nguhota ndingihota gukopu kana nie kunyitwo kana nde kunyitwo mwana uyu medication yake ndi uria gwathi thina uria ndi naguo na irio no kwirigi no kwika ati kwihiginyania ngona yani azin tanjiarito korwo ndi na mathina maya mothe tondu ndi mathina ini uyu ungigoka na gutire mundu urandeithiriri na gutire hope ndirona ingiona kona yani tanderanirie ona mathina ndacokire ngithama hau haitu mwana ni anyitwo anyitirwo na akihingirwo kiria mwaka na nuthu
kairi tu ni gathondekwo ee ni athondekirwo though maundu maria no makagia kuzona mudru miakarira tundu yani no ni niakithondekirwo niguo ndokire yani azin gukiremerera ongireraga ciana uguo ngihurira andu nguo tari kuingir class 1 mwana ucio ni no fitha ya ngai ndagitari ndahuragira thimu niwe wa nguo niwe wa negerire cash ya ngiri nyanya kinjira ingiri mwana cukuru so niguo yani no fitha ya ngai no ni gwathia uguo na wina thina ndingihota kwira mundu tondu nguo no kugua uru kana ni ukugua too much desperate kana ukuona uyo ngani ururite muno na ndingietikiri mundu rume ndagiukire uguo mwiritu umwe akiuka murata wakwa kinjira Saudi Arabia ni kurathio ni uguthi ngietikira akinjira kuu guthie uranindi ukioya indo uranindi o kiria o mweri umwe tu ukorwo woete passport na andu na ngithi kuoya tondu ndamenyaga mami ndekunjikarira na ciana ngitua guthi kuoya ndamwirite no muthenya wa guthii tondu ni guikaragwo ngikirathi wiki igiri ni athire ndathire muci na akinjira cigo ciari ndito ati ona wathii kuroharagana kuu urenda guthii urenda kundigira ciana ngimuri na nithi ndoretikirite na tena ndirathi ni uria ndiraritũhirwo ni muturire guku ki akinjira tukiuma riu ngimwira nii ciana cikuekana cikare na atia nii ni nguthi kuu githie githoma wiki igiri na ngikora ni acenjete ngirwo tondu ndero ni mweri umwe ngue indo ciakwa ndicithami ndicitware muci tondu no mweri umwe uragika ati niguo ngorwo thiite ngithama ngithi muci haya ukwamba kunyitirira hau tugucokereria hau ikirikaini ritu ria keri turikirekaini ritu ria gatatu na nirio ria muthia reke tucokererie ruganoini so ni wa mwa guthie itathiete ni ndaikarire muno ingigathi cause ndanjiriria process September ndathia February na September October mami witu ni anogetio ni ithui tondu turakiria gwake utiri na ciibarua na riu hau ni ndarigirwo ria ingika ndingiahotire kwa afford kuoya mbia thii ngekomborere kana guthii yani azin kwanjiriri maica mangi muthenya umwe tondu rimwe ni twagaga ni agaga nginya gutuhe irio nginya ciana ni ndathire kwa neighbor ndathiaga uguo yani ngaikara kuu niguo ngicoka ngagikora ta ringi ni akimaheire irio ngagiuka gukoma ni aingatire ciana igiciira cithii kwi nyina na ni kwauraga kwari thaa igiri cia utuku ngioya ciana na ngirigwo kuria nguthii no ni ndathire kwi murata we ngithi kumwira geria kwaria nake tuone kana no agicenji na aria akinyitire ciana tondu ndireikara nacio kwa ni mbe hau murata we akinjira ndangihota kwaria nani tondu mami ni andu aria yani maragia one haha no anjiriri kurira wone nii nini ndina mahitia kana okorwo ni egukugaruruka egukugambirira nginya wehere hau so riria anjirire ndekuhota tata witu wari hau around ndathire ngimuhenia itira ciana ici ngire nguo mucii njuke tuthie nacio taun akinjira sawa ngithi he muthuri wakoragwo na mpesa kuu gwitu ngimwira ndeithi na 300 ni ndahura nguo rucio ni ngamurehera ahe ndathire rimuru tata ahurira nii ndamwirie ndirihota gwita ciana kana ndiciike uru ndona kaba ndimutigiire o uria gugathii ndakinya rimuru ngihurira kairitu getagwo Royce ngikahurira thimu ngikera ndi rimuru na ndiri na gwa guthi gakinjira gaikaraga Kiambu na gakinjita ngithi tugikenji guikara nako ndi hau ngicaria kawira ka mukawa ndarihagwo 300 kuma thinacara nginya thaa 3 ngiruta na ona ndirio hau niguo mwanake uria twagire nake kahia hurire thimu kinjira ni aherete na ni ekwenda tuonane ngiona tari ngai wa mutuma tondu riu mwana ucio na bado ndirarigwo ndiramatiga ndamatiga atia
Ajira thi ni ajirire ni ahoire muhera akinjira ni sori muno na no nyende kuona mwana wakwa na ni riu ni ndona atari ngai wa mutuma tondu ndire ndoteithia na ona tiga ndathiaga ni ngionire angeathirire hike ni ngiahikire githie ngigira mwana ngiuka ngimutiga na ngimwira ona ndirathii kuna ungika ati no wega ona ungikara nake withe. So riria process yagirire ri kairitu riuge kwi mami kahi ni ndagatwara gwithe riria kwagirire nie no guthi ndathire ugituika ona nguthi Iraq ndathi ni ndonire family njega family twaikaranirie nao na ikinyenda muno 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 so yani ona ndina thina riu o nio mabiraga twabiraga tukarira ithuothe tondu rimwe ni nguhurirwo thimu mwana riu ni ndahurirwo ni mwanake uyu thimu ni mwanake muthomu ni atindi akini blackmail riria ngoka njuge njarie ruya njuge ni wateire mwana ndukaona mwana ringi nake mami tondu ni aiguire ni ndathire ri ni anjiriirie gukinyira mwana uyu ngikuria thire so riria tondu riu uyu mwanake kwao ni ndanjitie kwari na andu ao ni ndahangire namba cia andu ao na makianja gikundumira mbica cia mwana riria mami atuikire ni aracari mwana ri yari very easy nda twacaririe mundu wa children's department ndina kuu na tukimuriha akiingirira mwana gwituika riu mwanake uyu ni ehererio mwana mami tukianjiriri kwari ngianji kumutumira ngiri ithatu igiuka ngiri inya until muthenya uria ndokire ciari ngiri ithathatu na ngiuka tondu ndiokire kia wega yakinyite handu ndungimutuma akagurire nguo ciana nguo ndarenda gutumwo ndarenda gucirihira cukuru ndarenda twarie na ciana thimu yake ndarenda ndume neighbor twarie nake twarie na ciana tondu eguka kuhe maundu wone nini nie muremi biu na tondu ndirona andu othe maranguo nini muremi ri na ndirenda nie kumahe story matikamwone muru ri so nie ndakiragira na story ciakwa blood pressure ikiambiriria kugwa ndina kuria na ni gwagikinyire ihinda aria makinjuria kana mandihire tigiti ona itarikiti tamu yakwa ya kuinuka kana ni nguinuka ngimera ii tondu ngina hakinyite mwarimu ni ekuhurira thimu anjurie ciana ciaku citiroka cukuru ni kii kiuru ndiri muhurira we thimu na ndiri tuma mundu anjire kurathi ati na ndiraririkana uria ndanagerera ona okorwo ndekugereri ciana ciakwa ri nii ni njui bitterness iria na magereri so nii ndirona niguo egukumagereri na igikinya handu ni nguka ndokire 25 deck ndamahurira thimu ri ndahuririe mami witu ngimera hena indo ndaheana na ni surprise manengereri ona hau uguo so mathie na mahurwo mbica ciana cigitumwo ciakorire nini makirira no ni macokire magithie mucii mathi mucii riu nii ithitithiage thutha-ini ngikinya hau gucokia thutha ndina kuria ri brother yakwa uyu mukuru ri ni athiite akahinyiririka na ngauga atiriri ona okorwo tutiiguanaga twi mucii ri ni ngumuteithi handu makaugaga ati ndathire na kuria na ndingiteithia mundu witu ndimuteithi ndakinya na kuria mbia iria ndathukumire ri ngimutumira obviously ni nii ndekaga process iyo yothe so hatiri mbia nyitaga ona okorwo ni anyitire mbia nini noga ngiri 50 ngiteithiriria process iyo na agikinya ni eguthii Qatar ciari ndatara ciothe cirokaga ngiri igana ria 45 na tukira na we wakinya kuu ri uritumaga ngiri 10 o mweri getha ni ngiuga ni gucoka ri ugakorwo undikiire akinya ri akinya na kuria ri andumiire thabari igiri ngiri ithano ithano na tukihitania na tukibrokana tondu azin hatiri undu aragutethia mbia ici ciatuma nginya mami anjire ati ona angigakua ndikanathi kumuthika ona ingikaigua mathiko make ni magiteitha nduku ndikanathi gwika ati kugura ithanduku riu so ni maundu me yani mena ruo yani ngiona mbia ici tondu nicio ciratuma ri kabona tutigaite kwaraniria nake na tukibrokana
Ya ni dokire ri dakinya hau ngiuka kuoya ciana ri. Dakinya haito murango ini ngiigua mutumia wa brother yakwa era ciana tiriri. Na simgeka na mama yenu basi kama akouko. Ndejire ciana ciakwa hau murango ini. Mgeka na mama yenu uguo niguo mutiritago guko umai. Na hau niho ndaumire na ciana. Atire kindu tuoire no ni acokire kuneana nguo thuthaine. Indo iria ndari nacio iria ndatwarite mucii ni aregire kuneana augire kuno thire na taringi atumia kana thuri akuru azine thuri ya gicagi ki na ningiona tire bata wa kugiana nake na ndirona haria nginyitie ri ni angereirie maundu maingi muno so ndathire ngigura indo ciothe na ndingiahotire kuma kugwito ku ni ndonaga cukuru Emwe di 25 ndingihota guthi gucari kundu kungi cukuru na ndwi na cukuru sky grow mweli thatu so da prefer ile guikara ku githie ngeda nge furnish nyumba na ngigura kirafu no ndaguraga kirafu mentality yakwa ni ndio uhoro wa kirafu ndagurire azin tondu ucio nguo wira uria ndirona wi muhuthu harini ndona ngiona nduka tari ngi andu no mage guka kugura tondu ndi wa ku wiru no arume ni mukunyitana na wega ko ndathire ngiuka ngioya kirafu itekumenya kirafu giki ni kirima thina bado tondu kirafu gitiari kioro ni kirenda ni undu wa hygiene kirenda uhoro wa medical ma kiria so kia bia cia thirire tari kiti gwikondo na nikia dengeriri muno ngita partners of which size dina partners but ni drona bado onao itira ni maroka ku kuhiana tari ku ngaruruka umwarutete ngirite uyo ngiarutete 20 but turagusania afu iti demerite tuona dikwendo horo wa kirafu ndiwe kana share sisi yakwa ni sikugura he mundu kana he mundu kugura kana he undu gwikika ndire na bia cia ki tutirona irio cia kuria ciana ni cirani ndikuon ndirenda kuonia mundu ndithi kuzi ndirari na mbia ndirahota kwiyaria kuri andu ndirithi gutiri mundu yani ungiona wi mutheru etikie wina thina arumeo aya marakuona ungiarakwira ni akwendete but for me mentality ni njo ya arume ni kiria no akuhuthira hindi iyo so gutiri undu ungiuka mami witu tondu yes ni ndagereti kwaria na andu ngina ona he the George Kate no dekire de Iraq pastor gya kidira ihi ufati gwika the jongi mwira sawa ni ni ngurite mburi ndina ku ni gathinjo no riu we undu nduracenji ta ici onoka kunjira ati ni arenda twaraniri for me ndiraiguo guo for me ona damu ona handu guo ni ndionaga nyonaga uru tondu yani maundu maingi na life yakwa guthukai ni ndirona niwe Ndiu yakinya ni uraigwa tongirekera mamwanyu ni ndingiuga ndimurekeire kiri itarenda ri ni kuona ndirona uru wake kiria ndingiuga ati azin tariu ati tariu ciana ni aracitire cigwake but ndirona ni undu arenda twaraniri na undu ucio ti ati twanaga gwika ni undu tutuire twikaga so kironda nie ni kuhea heaga na handu tuheane ironda I ndaici kiria nyonete ona kiria ndirona ndahitiri ni guikara hau kiria ndirabanga ndaici ciana ni ciahinga thukuru ndirenda kumweherera kwehera ku disappear kwi andu mwitaniti onao tondu azin andu acio matingi guteithi for me uguo niguo nyonete alright tungihurira tariu hindi iyo ni ndahuragira anko yakwa thimu ngamwira ndirenda guteithiriria akuni akushughulika anything so mundu ucio ndangiguteithi thaa ici ndirathini koguo brother yakwa I ena mbia ni arona musara katali but ni ndirahingirwo nyumba ndiraga gia kuria ndirai thiri waku ena thiri wako aya tugithi gutiri hari kamwaririe brother waku nigetha ngiko ni agikaire wega ri agigucotiga thiri gaku and then ni tukwenda waririe mamu wanyu ciugo cigana ona tugithie kurikiriria ndaika cia muico okay for me my brother ni no nyende gukwira azi ruo ruria wanangereria kana ungereirie
kana undu uria nie ndiraigua ndi naguo maundu macio bitterness iyo yumanite na kindu tabia icio na uya we yani nie ni ndaguteithirie we he hindi wari no hoti na ndwandeithiri nie ndaguteithirie bia ciene ona esiringie mwe fatani ukoro ni waugite koro ni kuheyo ingia huthirite kiugo ni ngakuhe ucio ni undu ungi no tondu yari thire gutiri uria tugoka tuiguane ndi na bitterness teyo he mami ingimwira nie ndigua ndita mwana waku thaici nie ngoro-ini yakwa nie ndikoragwo ngukuwite na ti ati ndingienda gugwita mami kana kuiguana nawe no nie nyonaga tari undu twamenyerire gwika na undu ucio angikorwo ndungiagirira kana undu ucio tutingihota kuwika nyona handu hanjuke ukandakari ringi kana ngurakari niguo turaikara nawe kaba gukweherera andu maugage ati ni ndakumenire na in case thaici ni nguthii ti ati ndirathii ati ni undu wa ati ni nguthuire kana ki no ni kweherera tondu riria guka ona twaraniria ukanjiariria miario miuru ki undu gia kundema ati ndikana guciare ndikana guthike ndirona ta he undu utigarite ndirona he undu utigarite ngoro-ini so pole sana ni tondu wa maundu macio mothe ugereire na no wega ni undu wa gwitikira kwiaria ni to ni urathii ri ugutiga ciana nao ni kurorora urathii ku ndingitiga ciana ukura na ciana na for me ndio ikuria ndirathi na cieti ndina kashi ya guthii kuria ndirathi ndiri na wira ndio kirabu kiu hatiri tondu hatiri undu kirahe na ndio ndiri ndiramenya atiriri kana ni gukiheana ndirakiheana cause ndirahota kwiyaria njire mundu ni kwendi ndirendia mundu ngiagoka agakwira mbia ni ciraheanwo but ndatarathiri tondu ndingikiaga ndina tuthiri tuigana ona gutiri undu yani mbia icio ona citirandeithia ugwika atiriri kirabu giki cia iria nyingi ti ciaku tondu niwe wakiambiriirie riu uikare na aya mwinao aya uyu wa 20 na uyu wa 80 mwaranirie nao kana uinvolve mundu ungi urenda kugura kirabu giki wewe ndie cia ci ciaku unengerwo wambie gwibanga undu ungi right tondu hau wina mbeca cikomete ho na tondu ni muravurutana na aya muno na ni muragucania ri magucokerie mbeca iria waigiriire hindi iyo riu matigwo na kirabu kiu marieri akorwo ti uguo mukiendie gi giothe mucoke riu mugayane we warutite shares cigana ou we warutite ou we warutite ou mugayanie mbeca cianyu o mundu atigwo nacio and then he handu ngwendaga gukwariria hariri hakurakarira mamu wanyu tutirarega nima ni akuhitiirie na uguo ra behave niguo mundu no mwabatiä kå igua ruo rä u pain ä yo raigua ya atä mami nä we å rangereria maruo maya mami nä we å ranjä ka å å guo raigua nä å batiä gå korwo å kä igua no rä rä hä ndä ä rä a he må ndå å ngä å ratwä rire å horo wa gå thikå ria hä ndä ä rä a wathiä o må thenya å karirikana mami enjä kire mami enjä kire mami enjä kire brother yakwa njä kire nä ma nä makå hä tä irie na matibatiä tondå acio nä o magå kå hä rä irie må no na tå hiå tå rä a twä ruo må no nä tå rä othecangagwo nä må ndå wanyu tithå yaku må rata relative waku tå u nä tu tå hiå tå rä a twä ruo må no gå kä ra å rä a å ngä cemania na må ndå na gå kå nja agå thece kahiå ndå ngä igua ruo ta å rä a å ngä igua he må ndå wanyu so å guo å raigua nä å batiä gå korwo å kä igua no twarora health yaku ya bp kå gwa thä wä na ciana å rarä ra hau rä ngä å kaga gå korwo na å kä hota gå thiä wä ra tondå bp nä thire thi tweciria å horo wa health yaku rä nä no ngwä hoe må no uige maundu macio thi utige guthikuria ati mami hindi na nianjikire mami hindi na nianjikire ni harito no riu haha ri mundu ekagwo gukia hinya by default tondu ciana ici ni irakubatara na nona hindi ria wathire Iraq urauga ati maundu maria wakorire ikiru koguo other than we gukorwo we nyina ugicirira na ugicihe wendo rio ciagirire ri ona wacitiga mokoini ma witingi turito to rio ngi street we wi nyina na handu ha weherere ciana icio ni undu wa pressure na kina kiri irerwo å ru rä na we mwene nä warerirwo mamu wanyu ndakå heire gä keno kä rä a å ngä endire rä githä to wä riririe ciana icio gå cihe gä keno kä ega ta mamu wao
So riu haha ni haria ugaga ningugeria na ngai ne kuhotithia kuiga maundu maya mothe thi ndige guthikuria maundu maria mothe ma happenire nyambi riu gu focus na muturire wakwa na ciana ciakwa kuma riu tondu da trust ya ndo itu ni ndirona maruo maingi no guo rauga ni kwamba kumeherera ri it's very okay nigetha uhire nginya riri ukaigwa riu no atuika mature fio ko handle ati ona dathi musima miarumani dathi musinga ni ari euru riu ni hirite na no hote ku move no hote guthi forward ya so kumeherera ni kwega no ti kumamena kumamena ni ngoro yaku urethera thayo no ndugakiehere ati mwaka miaka iri miaka itano ehero hanini ukihoyagira ngoro yaku no kiarageria ngai gutire mwehia wana rigwo ni ngai ona maundu mucio mothe ureka ndukae kuona a very dark past o mudo wothe ni ari past yake na riu ri gutire muhia wana rigwo ni ngai kuma muthe wabie gukinyukia riu wehere hau kireini ya kwimena ya kuga dekirwo angane ni darera ni irio na thina anga ngai ndanyonaga riu muthe wabie kuga gutire muhia wana rigwo ni ngai riria mudo na mehia make akuhiriria mutharafaini ngai augaga ukai kurenie ukai tucire ndina bata na ngoro iyo yaku riu kuma umuthe ririkane ngai ni akwendete na nikio maundu maya mothe uragerera nduru rakinya gukua ona wahikio ni muisira ahurana ngeta na kina kindu akinyire gukua tondu ngai ndari ararikia nawe so umuthe wabie kwitikira no tige kwenda kuonia andu ati maisha maya ndiraikara ndina nguo njega kiki kuri ona mathina uragerera itikira edia ruo no kuoni kirabu kiu nigetha wambiriria undu ungi ukota kurera ciana ciaku alright na mamu wanyu muohere tondu wathie ku kana ku ndukona mami ungi e mwega e muru akikurumaga agigwikaga atia ucio niwe mamu wanyu ngai ni ari deal nake mamu wanyu no arie miarie kunyite no wendu ngiaria miarie muru inyite mamu wanyu so wenyihie uhabie kumuohera na wirage ngoro yaku gutiri mami ungi ukona ngai enda gukamwagiria ni akamwagiria no we utuike mundu mwega kuma umuthi nigetha ngai akurorere mathina maku alright yeah hau no tugo kinya muthi atavare right ya muthenya wa muthi tugithi kurikiriria aciari maundu maria tugeragiria ciana citu no ma affect kuma ruciaro ru nginyagia ruciaro rwakana kugo hindi ri uraruma mwana ukimwiraga ndukana ndue ugikana igwa ni ngwite no na ndirathi kuona ithanduku ndukana gure weko no atigirwo kirumini aciari aku ri ungiigwa atia na ningi koni watigeirwo ri ndungi break kiundu kiuge nie ni ndarerirwo uru ni mami ciana ciakwa ndikwenda gucirera uru kogwo wambagie gucirathima ningi kirumi kiaru turiko gitinyitaga mundu hau agitigira ugoka ugikoreho ukioyo tware kurio kwenda tondu kiu gitinginyita mwana ningi mwana una kwemuremi atiari one muru atiari kai hitire aria mwana mwana kahuragwa gitwaragwo nanja inda huragwa gicokagio mucie akihithagirirwo o mundu akihoyagira mwana ngai nigetha agaruruke he agareu ni gwathukire ti ta hinde ya tene so hinde ri urahura mwana waku ona korwe mururu atia e muru atia mwaririe handu ha kumurehera pain ngiatakahota kuhiri nake akinyirie ciana ciake nacio ciana ciake icio ikinyirie ingi riu warera generation ihana atia ni wega hinde ri yothe tureka maundu tugekaga tugiciragia uhoro wa rucio na inywe airetu na anake sisters and brothers riria mwareranirwo wako berwa besa ni mwari wanyukwa kana muru wanyukwa kana wetia kindu kauga nengera kina ugiuka ni ngagucokeria cokia tondu kuri maruo muri tugeragiria kana muri geragiria ndo anyu maruo mundu atakahota kuhiri cokia tondu ringi ni gukorwo uikaire wega cokia ni getha riri rucio rungiri ugagiteithio ningi no wage gucokia na wone wina besa na ni uiganiire na ndurabatara mundu ucio no ni ciumbukaga besa ni iri mathagu no uhare na wikore riu ningi wigiterengeini kingi kia undu ungi hau niho tugukinya muthi atavarira itu ya muthenya wa umuthi nginyagia kiumia giukite nie njitagwo Jane Wambui wa Mwangi